Ùndùire witù, reke tùcokie rwe mùkaro. Yukia ngeithi tabarira ni Ùndùire witù guku ni kwa Inooro FM mucie wa Tugina Utana. Njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu. Na nwageithio ni riri. Ni andu metagwo mbari ya Inooro na tirendio. Ni mbari yo. Na ndirikanaga kana mena guku mwena wa Gatanga kana mena guku mwena wa Nyororo. Ndirikanaga wega. Nitukumacaria. Riu ri ni twacira muno horo wa ciana ici iranyarirwo cia ndigwa na kirikaniro kiroiga ati na tikumenya guthoma ni gutarwo ni atungati niguo ati kiriro kia mwana wa ndigwa na mutumia wa ndigwa ni kiiguikaga iguru riu ni kiorauga ni mugiro ki Ùndùire ngakiuria atiriri ni turoigirie horo wa riri ningi muthuri atige kuga ni akurire ni ahikanie nigetha akie no rugari heri no ndu ukoragwo wi hoi wandu aya mendaine maikaranetie gutirimania tiguo riu ri ngakiuria atiri tondu twamwira hikanie ri onekana kairetu gaithe wa Ngari erwo he muthuri na nduri rukobe wahikia mura niki ukuha mwana he gathina kana arendwo athie na kiheti na kiheti gekumaku togitwikira ni giakwiriirwo nakio nitaigwa ugeithitire mburu wa comba mena kiruthia wa njoki ni ndagaithika mekumba ri amwati atiriri o uria gikuyu gituirie kuma tene gikuyu gitire giekira rika riaka hari athuri mundu aja ri kugimara agimara wega no agimara rigate ndanyita agimara wega apuruka wega mundu mukocio angikorwo biu niwe wenda muthuri ucio na kamuthuri amwenda gikuyu gitionaga hari thina o tiga mugikuyu muthuri ndangeuhia iritu undu ukimawira ku tondu airetu makigura na nakeri na rwimbo rwao ni rwanake uthuri rangithi ukiina icio tondu nyimbo ciake ikire hori miumbura yake ikire hori riu ri anake to marakiwara iritu tondu ngunya no thingira ndikire anake na iritu riu atiri andu hangionekire muthuri guthie gwika atia kuonana na kairetu ira muiritu aunirwo kuguru agikiunwo kuguru ri riu ni hindi stoko ya athuri yanjia kuoneka tondu hindi ogotheka au ni akumuona tondu gikuyu gitire kindu giateaga muiritu angiatwikire na inwo kuguru ri gutire mwanake ungimucoka ninge kumuthekia na ningwiraga riria ukwaria gikuyu gathathaurai tondu andu ariu ri maraiga ni kuguru kwa gotoka kuguru ni kuguru no gikwa kiaria hahari aragia na thimo ni kuga muiritu ni ahirirwo ihu itura-ini kana murimo uria ni mwanaka wa itura na ndathiete na ndakihiki tondu akehirwo ihu ri itikire ria riko athuri maikaraga thi nigetha ithe wa mwanake agithita njambe ithe wa muthuri wa mwanake uyu nigetha handu karinga-ini gwaikarwo thi mwanake agithitwo ni unite mburi ene kuguru angikiraga ri hagitocwo ndoco angitikira ri akiriha mathina maria maundu maria meho akoya muka kana akaria hathara iria mwena ucio agicarirwo au riko akioya muka magathie no riu Ùndùire-ini witu tondu marokire gikuyu akiroga kurira ri muiritu angiahirirwo ihu ri anaka matingiamuingirie kiria ekaga ri atwikaga mukomathi tondu na kihikite agacokio atwikaga ni mukomakie ni mukomathi na mwana uyu wetagwo na gikuyu mwana wa meũ iguru tondu ni agiihuria riko akiru ni nyina nene yao ndu wa gwikira guthindimara ri akarakakira njira tigararie niri ariko tigararie riu ona muiritu aigo njira mbagikira niri ariko kogo yuma riri muiritu ndekura ahikagio niki ni muthuri ari muka wa keri kana wa gatatu kana hihi ringi na ringi mutumia muthuri akuithitie muka na mutumia wa muthuri no ruhaga muiritu uriku uyu akamenya kuria kuragire mukomathi kana gwigicokio akagirwo agatuika muka wa keri ateithagia mutumia wa wira nundu wa wira wingite wa gukama na gutwara mayoruru o ndu mwe na kurima na kurugira muthuri rio nake athiete thuguri kana ruwi uguo ri gutiari undu wa gutoki no kiriu kuringana na waganu no ayurire thi guku kwagirire ni kwa Inooro FM mucie wa Tugina Utana tabarira ni Ùndùire witu tumana muthuri tirungu makungu wa ngugi ngikwira ona rucio ri no muthi kiroro manyambo ucio niguo Ùndùire witu.